na mbere na gutuhinyereria tondu ni kwahoya ri Ngai ni ahonia bururi witu tondu ni kwahoya ri ni kuri na mwihoko na riu ni gitio kinene. Ndona Bishop agioka na gitio kinene. Cokanĩria rũĩ rwaku ĩra tuge 1 2 3 tũrehe mũndũ wa Ngai. Nĩ wĩharĩirie? 1 2 3 tango na vigelegele kwa Yesu. Karibu sana nabii wa Bwana, uje utuambie vile Mungu anakwambia.
icoka ithaa hanini twetikira gwathika tondu twi kigongona-ini twetikira gucoka na thutha tondu riu mahinda ma kigongona ni makinya. Thutha wa kamera tafadhali, thutha wa kamera tondu riu githomo ni kiega tondu ni hindi mutungatiri witu arikia kurugama nake Ngai witu ni mwega, maundu mothe ni mega tondu riri ni ithaa ria Ngai, riu tue moko maitu na iguru nigetha tukaribishe ndungata ya Ngai munabii wa Jehova. Ndamwihoya muno nyihite tucoka thutha hanini thutha wa cameras nigetha tunyite ndungata ya Ngai ugeni. Tue moko maitu na iguru, tue moko maitu